Matũũra ma Naivasha, Mwarĩki, Maela, Gĩtangwanyi na Girigiri nĩ gatagatĩ ka matũũra marĩa arĩmi a mbembe makũrĩirwo maitho nĩ ũnyihu wa magetha. Icera ritũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi rĩgĩtũcorera mbica theru ya ũrĩa mĩmera ya mbembe ĩhomereire mĩgũnda-inĩ kumana na mbura kũnyiha mwaka ũyũ, ĩngĩ ĩkahĩa mahuti nĩ mbaa, arĩmi makiuga ona ĩmwe ndĩtigithĩirio nĩ tũgunyũ. Twahandire mbembe ikĩmera ciarĩ njega biũ, no cikĩnina kĩndũ mĩeri 2, mbaa ĩkĩgwa ikĩbamiwo nĩ igunyũ, kwoguo mwaka ũyũ tũtirĩ na magetha. Koguo mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrĩa tũronete nĩ mwega, no nĩ ũracokire ũraga gũka ũrĩa tũreciragia na meciria maitũ. Na nĩ nĩmaga nuthu ĩka, na rĩrĩa nĩmĩte nuthu ĩka, rĩrĩa kũheanĩtwo na nĩ kũheanagwo, nĩ ndutaga ngunia 7. Na rĩu ona mwaka ũyũ hatirĩ kĩndũ ona ingĩciria ingĩona, na hatirĩ na ndirona. Ona gũtuĩka arĩmi amwe nĩ metĩkĩrĩte atĩ gĩkĩro kĩrĩa mĩmera yao ĩhomete nakĩo harĩ na hinya ĩriũke na yumie magetha mena mbembe irĩ na ũritũ ona mbura ĩngiura, maugĩte thĩna ũyũ no ũcũngĩrĩre ũnyihu wa mbembe na mũtu matukũ megũka. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kwĩna mbura nini, nĩ wega mathiĩ marĩme na mũndũ agerie gwĩkĩra kĩndũ kĩrĩa at least kĩngĩmũteithia. Nĩ kũrĩ indo ta waru, nĩ kũrĩ indo ta mboco, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũteithia ihinda-inĩ rĩrĩ handũ ha tũramĩke, tondũ nĩma ti kwega na bũrũri ti mwega, irio ti njega. Ũguo kũrĩa tũngĩtegemea atĩ thirikari nĩ ĩkũgũria mũtu, niĩ hakwa ndirona ũrĩa ũngĩhota kũgũa, not unless tũheo mĩsaada kuma na nja. Rĩu ta itũũra rĩrĩ rĩothe rĩu cũthĩrĩria gũkũ guothe ũguo kũigana, wone gũtirĩ mbembe, ona tũratemera ng'ombe tũkahe ũrĩa wĩna ng'ombe, tũtirĩ ona kĩ. Nĩmĩte mũgũnda wa ĩka 2, na rĩrĩa kwĩ magetha ta last year ndagethete ngunia 40, na mwaka ũyũ ona ngunia 2 ndirona. Obithaa wa ngirigaca John Kamanja agĩtara arĩmi arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, arĩa augĩte aingĩ ao nĩ arĩa marĩ na mĩgũnda kũndũ cianda-inĩ, meke mĩtũkĩ na magarũrĩre kĩrĩa kĩ mĩgũnda nĩguo mahĩte hathara ya magetha na mahinda. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũragũire mbaa ĩracina mbembe ciao rĩ, no ndĩmere macarie matugute mbembe icio ciothe, marĩme na magerie kũhanda mboco, tondũ mboco nĩ ĩgũkũra. Mboco iria ingĩenda mahande nĩ kũrĩ mboco ĩtagwo Chelalang, nĩ kũrĩ mboco ĩtagwo Nyota, nĩ kũrĩ mboco ya yellow ĩrĩa ĩngĩhota kũmateithĩrĩria, tondũ mbembe icio ona meterera iriũke itingĩriũka tondũ nĩ nguũ biũ. Koguo na ndingĩenda mahande mbembe kĩmera gĩa kerĩ, tondũ kĩmera gĩa kerĩ nakĩo mahanda makagayana na igunyũ, koguo hatirĩ bata wa kũhanda. Koguo no ndĩmere matugute mbembe icio itirĩ na mwĩhoko na mambĩrĩrie kũhanda mboco o rĩo. Thĩna ũyũ waya gũcũngĩrĩra kĩondo kĩa magetha ma mbembe gũcoka thĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru mwaka ũyũ, kaũntĩ ĩrĩa yũĩkaine na gũkorwo na magetha me mbembe-inĩ ma mbembe mĩaka ya hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.